ndawa cia kurefia no horo wa kuhuthira njohi rero icokete gutarota ndawa cia kurefia kwanyu mucihi kwina mundu ucio remetwo ni gutiga njohi kana mundu gutiga thigara kana mundu gutiga ndawa cia kurefia ni undu wa maundu matiganite umuthi twina kihonia ungikorwo wina mundu tocio ri nyandikira ndumiriri nigetha tukunengere ndagitari agucokerie kiuria giaku na kuonie uria mundu cia gitiga kugiagwo ni njohio kana thigara kana maundu macio ndawa cia kurefia ahuthagira hihi ndawa ni ikuhatiririo gwaku mucie ni mathina mariku muragerera mwita mucie kwende kwina mundu rahuthira ndawa icio cia kurefia macio mothe ni matotukira muthenya wa muthi na tugerie gucaria kihonia kia urigitari gia kuhota kunina thina ucio wa kuhuthira ndawa icio kana nyamu ndetaga addiction na githongo wikorwo na kiuria kana woni uguthie Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnjio nyandikire kiuria gaku wega unyandikire rito riaku na umete ku na ndagitari ria kuhota guguteithiriria etagwo ndagitari Stella wari gitore rake cimegire cirega na ni arikitie gucoka horo wa Stella ni kwega muno rio kuo rindirio kuo kubara twiriganite we kwagire maundu maingi muno moteti ni uteti na ni tukihana Thursday igire tutigotete guka na twera mwiro ri guka tukiamba gutiria ni undu wa maundu makio tutinonaga utetindagwo uri ukoragwo urakinyitete thinga no ngai ario mbere rugo gutwikiria kuraikagiria ko kwanyu gicagi kana guko Nairobi no korwo ikagiria gicagi gikagiria ha ingeigagiria igwamite karibu sana thank you muno ndakena muno ndigwitikira guka ringi na makiria tutwarithia direction ya mbere no nyende hiyo ririkania mwithirori uria twari nake ona tunake thaici kahio tahotire gutirora hindi na ni gutirora thaici ni maundu mariko twariririe kimya kiathirire nyambe ngeithie mwiroreri na njuge ta Inooro ni mugeretie muno na gukorwa ati mukiheana kanya ga kwaria horo wa ndawa na njuge muno hari aya tuiguaga ruthiomi ruru rwito ni twambite kurega horo uyu tugeciria ndawa ni cia mwena ungi njohi ni ya mwena ungi no ni gucokeria Inooro kambuni ya Inooro na andu aria othe mamirugamirire ni gwitikira twaririe ruriri ruru rwito na kahinda-ini gaka turathi hindi ya githurano ri ni tuyatiriri atetie amweri mahuthiraga mbeca hari anake aya itwe a ruriri ruru rwito makahuthira mbeca makamahe mbeca na mbeca icio nicio magwika atia nicio makunyona cio njohi tukiambiriria ri tugite horo wa addiction yugatiriri ni undu utari na control naguo ukageria gutiga nondu wena kiundu kirauma na thiini giga gukuhe kihinya kia na thiini ndungihota gutiga wako ni njohi iyo ri ndungigwa mothe ndikunywa wako ni ndawa iyo ri ndungihota kana na watiga ukarwara ruko na ucokereire na wakinya addiction ri ndunyuaga tondu kaige njugaga yambagiriria ingithie hanini gucokie thutha ri andu ingi ungirora tondu tutumiraga na statistics andu ingi aria makoragwo na addiction mambagiririo makiambiriria ri ikoragwo iri ni undu wa gikeno mugathie especially hindi ria mari anini wanakeini makambiriria gikeno makanywa njohi kana ndawa iria akerwo gucia gabangi kanini wigua uria tuiguaga akambiriria akaigua wega agacoka ni undu wa grupu iyo mugathie tari gikeno ugacoka igakinya handu atiriri uhoro cio uraiguaga wanywa njohi ri kana wanywa thigara iyo ri kana wagucia bangio kana heroin iyo kada icio cia kurefia ri muthenya uria kwaga kumenywa ukaigua shahe kaundu batakinyaranite either ni urario ni mutwe either ni urainaina kana twakoneta kindu ta heroin ile ya addiction nene muno ukaigua ukarwara fio ugatwika ati riu ri tigekeno kiratuma unywe ndawa iria ni undu wa thina uria uragerera ni kurwara na nikio nderire andu atiriri addiction ni murimu na ni murimu wa hakiri tondu hindi ria wanywa ndawa iyo ri wanywa thigara iyo ri wanywa njohi ino ri ithiaga hakiri-ini igacenjia kindu kiria twitaga transmitters ngi ciitatia gikuyu tugaga tombo no mya gikuyu twendete kuga horo wa tombo igathukia tombo uria wiciragia ri uria wonaga maundu ri uria ukiraga rucini ukehariria ri maundu macio mothe magacenjia ati gugakinya handu gwithamba ti uhoro ta njohi iria yaku ta thigara iria yaku ta ndawa cia kurefiria ciaku igatake over muturire waku igakorwo uhoro cio niguo iraku drive na nituonete andu anene na ndu ngienda kwira ruriri rwitu addiction ndicaguraga nituonete andu aria tungiuga mekirathi kinene maco yana citongo na cio irahuthira ndawa ici ndiri muthini ndiri gitonga na mathi haria makinyitanaga ri gutikoragwo uguo koguo mundu ari wira acokagio haria thi egatwika control na iho twenda kugatiriri ni murimu tigwitwa he mundu waigire ni kwenda gutariria gohoro wa gatawa kagekagirirwo andu mai-ini na njohi-ini na nigire horo cio wamumakia muno gatawa kau kaimaga ku na gekaga atia kaingira mwiri gatawa kauri
nĩ ndawa ĩhũthĩkaga thibitari na mũno tũmĩhũthĩraga kũrĩ andũ arĩa mena depression kana rĩngĩ mena anxiety nene mũno no ũrĩa gwĩkĩte rĩ Kenya nĩ twĩtama mũno tondũ ũrigitani-inĩ rĩ nĩ kũrĩ ndawa iria ũtangĩenderio wathiĩ harĩa kũgũra ndawa rĩ chemist-inĩ kana pharmacy rĩ kwĩ ndawa ũtabatiĩ kwenderio ũtarĩ na karatathi ka ndagĩtarĩ na karatathi ka ndagĩtarĩ nĩ ka prescription karĩa ũthiaga ũkaheo kagũre ndawa gabatiĩ gũkorwo na rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ na mũhuri koguo tũciĩtaga prescription only no rĩu arĩa marendia ndawa rĩ nĩ marenda gũthondeka mbeca na nĩ kĩndũ nĩ ta kakurubu nĩ moya andũ arĩa nĩ andũ acio ngĩmoria nĩ moya harĩa magũraga unathiĩ hau ndakuga no sign akuonanio kaũndũ aneo ndawa iria koguo rĩ ndawa ici ti atĩ nĩ cia kũrebia nĩ ndawa itumikaga thibitari no rĩu igatuĩka ikahũthĩrwo ũru tondũ rĩu nona rĩu hĩndĩ wĩna depression ũgakora rĩngĩ ndũhotaga gũkoma rĩu most of it itumaga ũkome no rĩu rĩ magakũhe nyingĩ ũgakoma biũ na nĩ ratukanio na bangi igatukanio na heroin igatukanio na njohi na andũ arĩa ningĩ kũrĩo makĩria na makĩria tarũ ndathiaga na gahe gatawa wanjĩria nĩtũgũcoka nĩgetha tũcoke nĩ kũrikaptũra tũcoke tũkeru tũcoke gũcia gũcokia ciũria harĩa stage ũrakora ikanga nĩ irĩu na tijo rĩtiranunga njohi nĩkĩ rĩnyuire ũrĩa ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aingĩ gũkora tarũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno na no nyende rũrĩrĩ rwitũ twaragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ twĩtĩkire twĩna thĩna mũno wa heroin na torĩa ndatarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ heroin nĩ goro mũno tondũ kanini mũno nĩ ta 200 ka 300 kũringana na ũrĩa ũrakwenderia no gatikaraga mwĩrĩ na gatikaraga mwĩrĩ gaikara ta mathaa matatũ magĩkinya rĩ nĩ wambirie kũinaina nĩ wambirie kũrĩo nĩ nda nĩ ũrwarire nĩ ũrenda tondũ rĩu we addicted na rĩu rĩ mbeca icio akũruta kũ ũrĩa mekaga rĩ nĩ kuongerera gĩko kĩingĩ mũno nĩguo heroin ikaikare mwĩrĩ koguo rĩ magwĩkĩra indo iria metaga masi nĩ ndawa ciĩtagwo diazepam cihũthagĩrwo mũno nĩ gĩbaba na reke ngwĩre gũtirĩ andũ ogĩ mũno tondũ ahũthĩria ndawa nĩo arĩa nene mũno moĩ ũhoro wa gũtukania ndawa nĩ amenyaga atukania neo atukanie bangi atukanie na indo ingĩ nĩ kuigua wega kũu kana effect ya ndawa ĩyo airi ĩyo maugaga high kana maugaga ka boost magahũra makamĩhũra boost nĩguo ũguo araigua nyua ndawa ĩyo ĩgaikaikara kamũira akĩgethe harĩa gũkĩgũtha hangĩ akĩone cia kũgũra ĩngĩ tatwĩre mathĩna ma drugs ici nĩ marĩkũ kwĩ family tuge family yothe kwĩ mũndũ kĩũmbe na kwĩ society igiuga ndawa tugaga nĩ kana ũhũthĩri wa ndawa kana njohi nĩ thĩna wa ithuothe tondũ ngĩrora tarĩu nĩ tuoe mũhano wa mũthuri wĩ family-inĩ ena family mũthuri ũyũ rĩ tugaga mũndũ rĩ nĩ wa family nĩ wa itũra nĩ wa thirikari mũthuri ũyũ ena family koguo na nĩ araruta wĩra nĩ ambĩrĩria kũnyua njohi kana nĩ ambĩrĩria kũnyua ndawa nĩguo anyue njohi ĩno na nĩ atuĩka addicted rĩ ikaingĩra hakiri koguo rĩ mbeca irio na cia mũico wa mweri rĩ agwĩka atĩa akanyua ciothe ciana ciake nĩ cia gũthiĩ cukuru nyũmba nĩ aga kũrĩhwo nĩ maga kũrĩa koguo thĩna nĩ wambĩrĩria family namba igĩrĩ rĩ oguo aranyua njohi ĩno rĩ nĩ ĩramũthũkia mwĩrĩ koguo nĩ athũkia ũgima wake wa mwĩrĩ ya gatatũ rĩ harĩa araruta wĩra rĩ productivity kana ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra rĩ ndarahota koguo nona nĩ ahĩtĩria mũndũ ũrĩa ararutĩra wĩra namba ĩngĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũranyua njohi rĩ wĩra mũingĩ nĩ ũndira na customer koguo ndangĩhota koguo natiga ũhoro wa mathaa marĩa araruta wĩra customer iria aradeal nacio rĩ onakorwo no wĩra wa kwĩyandĩka rĩ nĩ atuĩka affected ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ harĩ society mũndũ ũyũ nĩ mũrĩu nĩ arũire nĩ aranyua ndawa nĩ abutirwo wĩra nĩ aiyire so warora the total cost kana ũngĩrehe hamwe thĩna ũrĩa ũrehagwo nĩ ndawa kana njohi ĩkũ affect family ciana ici nĩ ciaga gũthiĩ cukuru nĩ ciaga gũthoma mũtumia nĩ orire nĩ magire gĩa kũrĩa nĩ agire wĩra na ona wĩra rĩ thirikari na itoho yonaga tax thirikari nĩ yaga ushuru wayo gĩaria rĩu kuma ũndagĩtarĩ-inĩ rĩ ũkoraga research iria ciĩkĩtwo rĩ cionanĩtie atĩ about 40% ya andũ arĩa mokaga gĩcunjĩ kĩa 40 arĩa mathiaga thibitarĩ harĩa twĩtaga nĩomne harĩa ũtakometio rĩ tũmĩtaga outpatient wathi kuona ndagĩtarĩ matikoragwo na mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga pathological nĩ ĩkosetwo rĩngĩ nĩ virus bacteria mĩrimũ mĩingĩ rĩ
ni ya kihakiri ni ya kihakiri kugo gukora mundu uranywa njohi kana ndawari ari na tumirimo tuingi o hindi ni arirwo ni mutwe muno ni athire thibitari ena mathina maingi ni agire toro ni athire thibitari ugukora ginya total cost ya thirikari ku maintain thibitari citondu rwo ntukiwe thirikari tu ni ratuhe matibabu matari na marihiri ugakora ginya total cost ya urigitanire ni rathi iguru muno so at the end of the day equal affect family haria society itora ni tuwe ati kuria tuikaraga ni kuikaine kwa bare ya ngania ni amashohi ni minyota ni omanyuaga na makenyua kana makenyua dawa ri magacia kunyua mathamo magi makuruta ku dawa icio no maigire kogo ginya hodiri wa besha na economy ya gathie the mushisho gakoro ginya ndurata kwirugamia reke ngwire kaundu kamwe gutinye hanini ithwe clinic itu tukie mambiriria woka clinic ri gwe kindu tutaraga tugakuria atiriri muthenya uhuthira besha cigana kunywa dawa ngumakie ngwire ati magutaragira mundu ni ahuthira 5,000 na wona mundu uri okwiraga ahuthira 5,000 ri uracietha ugaciaga no ena giko no 5,000 citiraga cia dawa citiraga ciumaga ku rate ya crime ku thimo bino kogwo ri athendo na tumundo tugudaga thimu kaide ni ndo wa drug aguthia nguthe thimu yaku ya 10,000 kana 20,000 yothe akumiedia bia cia Kenya kamwe so ni equal affect society community na bururi we wothe tondu nyu muri hogerwa thirikari na muri hagwo ni giturenga igoti nigetha muri hore andu amu mateithagia ati aria moka mena mathina na mundu agire kuri hata mbeca cigana na mukoragwo ha igiuga ati tarutu thirikari ya kaunti ya Nairobi ri ma huduma ira turaheana thaici ni cia bure aya ni tuhu nduri haga kindu giothe tondu thirikari ya kanju ya Nairobi ena partners na okari gutiri kindu ari haga na ingenda kwira andu atiriri wena murimu wa kunywa njohi ri addiction ya njohi addiction ya dawa cia kurefia tugaga atiriri tukwenda support weni wetekira nyurenda gutiga no ndungihota no tugaga atiriri support ya family yaku support ya society community yaku haria umite iyo magi guteithiriria ri na ithuĩ tuke turie tarani tukihe dawa iria tuheanaga tondu ithuĩ muno clinic tari iria ndutaga ya ngara ri tudila na andu aria maranywa heroin na heroin nyambe gwete atiri itanariganirwo heroin na njohi ri nicio cikoragwo na rate nene muno ya addiction cikosaga gicunjĩ kia 80 nginya gicunjĩ kia 90 heroin na njohi kogwo tuge umwaranywa thigara ungeranywa njohi umwaranywa fagi ungeranywa heroin out of ayari mundu uria uranywa njohi na uranywa heroin ri mena did you got a likelihood kana neo magirora murimo wa addiction gicunjĩ kia 90 90% akuga hakuhi hari 10 ri kenda kana 8 ri mena no matuike addicted kogwo gukora haria moka ri nitumeheaga dawa itako methadone ya kudeal na heroin no gukora atiri mundu uranywa heroin ndanywa heroin eiki ni aranywa njohi ni aranywa fagi ni aranywa thigara so kwikindu twitaga counseling nitukumuhea mataro ewe mwiki tushoke tugeta family yake na tugashoka mari othe ri kwikindu twitaga group counseling tukamarehe hamwe tondu ariri weta githĩnjiri mundu ungi agikwira atiriri nie ni ndanywa heroin nyuite heroin miaka 15 na riu ri ngoretwo nginywa dawa ino ya methadone mieri 5 na jejeti uyu ukamuhe motisha akaigua ni arenda unake no ahote mundu waingira ri na ni arona ni hinya ri unake agatwika encourage akaigua na ni koro na hotire ri na ni acokete wira ri mutumia yake ni acokete ri unani no hote mundu angihota tia kwamba kwirigiriria atana ingira tugucoka ritu aje kuyashire tondu cire ni nyingi muno ciukite kuma kuri eroreri mundu mwana uria wi high school thaisi na mushirire wi high school akana mushirire na mwana high school tondu kuni kodro na bigi marajiriria na ihe ciarua na ciarua ici cia December ndio gucenjagiria kuheo fagi na kunywa thigara turinde tuingira form 1 niko githino rajiriria wa drug no kona nginya mundu agithie university ru ni atikire nginya addict muciari agithie kwariria mwana wake kumwira ati tondu na kumenya ati mwana wake ni rahuvira drugs ici atwenda ugire hindi wengire undu wa mbere uria njitikitie tondu na ndi muciari ni tutuike arata hari ciana citu turia twenda kuria mami witu atwiraga ngaigua kana njirwo ni kanyoni nuonekanite na thigara no ru haria makinyete ri tikuigua kana kwirwo ni kanyoni thimu ciekuo internet ekuo no ungirera mwana uyu emurata waku ri
ni ukuhota gukorwo wi hakuhi nake muno na ni ukuhota gukorwo agicenjia njiraga aciari ingi atiriri ona ngiko twana twakwa ni tunini ri kuri umenyo wiho na ngamera atiriri watuika murata he mwana waku ri to ni ndina tuiritu na ndina kahiri ona agikura ri ni ari ukaga gukuria kiuria koguo ri ndaguthi kuria kuri aratake no ni ari kuragia atiri mami ndironire andu makinywa tutu na tutu baba ndironire uno hau ucio ni horo woreri ni tukwenda tuwikirire hinya muno undu ngigwenda kuga atiriri ni tukorwo tukirora tukorwo twiho tondu gutire hindi ungikorwo wenduonekanaga na ni ukumenya mwana wako akinywa njohi tondu toreda nderethire hindi wengi atiriri addiction yaingirari mitugo kindu ihe affectaga mitugo muno koguo wako nduri hori ndukona mitugo ino igicenjia no wako wi hakuhi na wi muciari wiho uria twitaga present parent na kuri undu mwe ndwafundithirio ni mutungatiri witu agitwira atiriri let's not substitute presence with present ndiye tungitaura atia na gikuyu ati fata kuga handu hawe okorwo horia turarehera mwana kiheo exactly tutige gu substitute gukorwo wiho kagatiriri handu ha akorwo oke atithania na mwana ona mathake nake aramuguria maithikiri kana PlayStation kana wakorwo ndari hori hindi ria konekana ri agoka na kiheo ageciria ni ahumbira maria mothe ataturite ho no tugaga atiriri muturire ndwitikagira vacuum nditungimita atia handu hatari na kindu no ginya ukorwo kundu rathi na mbere tije turorugamaga ndungirugama koguo akorwo ri ho wiki nyimo konekana Friday ka Saturday hari maundu marahanika koguo ri namba ya ona muciari uria wi present tuge muciari uyu ukiriho mitugo ni yabagia gucenjia mwana agakorwo ni akira mwana agacenjia mitugo undu ngidariganirwo kuga atiriri ciana ici ciakinya ni handu ni iretheca cindano ri ni mabagia gwikira nguo ndaihu kundu arahumbira nginya mo tondu riu ni ukuona kuria thecaga ri ni ukuona marks koguo ria mekaga ri magekira nguo ndaihu na magekira rimwe pull neck na ringi ni agwikira macicio tondu riu ni mathire ni maroire kana wako ni ndawa ici ri kako ni njohi iyo ri maitho ni matunihire huo kona mundu kwena heho nena macicio mairu koguo ri muciari ni akorwo muno akimenya mitugo mwana waku arathi nao mwana waku ri okaga thaa cigana ekaga atia ni maundu mariku ekaga na hindi ria ugako ukimenya na ukiaria na mwana waku ri ambia kunywa ndawa ri ndukaga kumenya tondu mitugo ni amba ya cenjia mwana arari muhoreri watu akumwira kaundu ri akararama ni acenjia mitugo tondu kinyaga handu agatwika ruona ndara ndawa ni tekire control njohi ni tekire control hindi ria rehithaga ke muriu ri ruo muhinguragira akagwa murango-ini hekiria gukuria Stella ndagitari mira ni drugs kanike ciamira akithijire tutienda akwaria muno tondu kuri oyo cirokoragwo ho wathititwo horo wa mira gukorwo idawa no uri ngiuga hari udagitari riu ndige kugo horo wa drugs tungirora thina uri urehagwo ni mirari mira ethi na muingi muno tondu ni gukora ni rehaga thina wa addiction na nire mathina rehaga mwiri tariu kuri arumeri nire mathina maingi muno na ni koraga kuri hinya wa mundu rumeri mira ni dio ri gimiuga na gikuyu ni hinyagia mayo ni hinyagia mayo mama nega kora mundu rumeni arakorwo ni tari dio ri giuga na gikuyu kinyitiririku agakorwo ndarahota kwinyitirira ugakorwo no ndanyita gushora mundu yakora ni anyita koguo gakora tari ungirwa thaa ici haria hakinyite ri thiku ici mira irathiwe kanyuo ta juice no waro akurira nyuo guo ri arume matura na pampa urenda kugira ti dawa eke muiruriri shokere menyere igwire amerie gitagwa amerie kiu aya riu ri tabia teithie mundu uretwo miri ni muthuri wa kwanyua njohi na thigara muno mwisho wa mweri ari hukaga gwikia ari tofio ari atumaga mbeca kuri andu ao na arata agakiuga tari kindu ndeithiai igenda kuga atiriri na ni manyua mwisho wa mweri ni addiction kana manyua to mbeca ni cioka no angikorwo na mbeca cingiongerereka ri ni akunywa na tungirora hiria tura categorize akorwo ni njohi iyo ri kuri addict maita maingi kuri uri ona ungikara mieri 3 atari anywa no hindi ria kaingira kirafu amiambiririe ndakahota gutiga no anywe thiku 3 ifuataniririe haria mbeca igathirira ri acoke wira na ni tuonaga ucio ni thina munene tondu wa riri twarora na difference uri uranywa muthenya ri ni ariho mwisho wa mweri ni anywa mbeca ciothe
ni atuma mucingi cingi family yakwa ametige hana atia na tumia gani mari ya thina muno tondu arajireta go Lucy ende ni muthiru wakwa ni athukirio ni njohi kinya aratumire mamu wao arware na agakoma thibitari tutire na mbeca cia kumutwara rehab ndagitari agendeithia atia ni namba yakwa ni amihenite haha na turona ta nginya ngiuraga mundu ile rokiche ni njohi na namba yake ndio kwandika ni ndikumigwata rire ni ndwa hihi mundu no amihudire uru na aretwo Lucy ucio no mumuteithie ake njire Lucy atiriri na mwirore yuothe gwikihonya no ria tuga atiriri njohi murimu wa njohi addiction ya njohi ya ndawa ni murimu wa meciria na muthuri uyu ri ti ati ikaragwo weciria umuthi ndathi kunywa ndangihota gwi githiriria kindu kimwe ngenda kuga especially micini itu ri reke twambe tumetikire tumeiyukie na hindi ria atari muriu ri tumwaririe hindi iyo namba yake ri no njugia atiri no ndimutume haria wakwa Nairobi ni agweta kuria ri daraiga haria ri no namba yake heana thimu tondu haria Nairobi ngaira ri ni turi ngara tudirana heroin ngaira ri ni haria Kenya Poli yetagwo ngaira kana roads agema mwita roads ni hari mutaramu wa njohi na ndawa cia kuria ona kende kurihia kindu ndakurihia kindu ni thirikari ya Kanju ya Nairobi niguthia kiatia mundu athiaga atia ho uria twekaga ri data addiction counselor ka psychologist ri woka ri gwe kindu twitaga assessment kana kurora ungithi thibitari ukirio ni ndani urario ni mutwe ndagitari naenda guthimaga ni aguguthima ona ithuria twekaga ri ni gukuassess twaku assess tukarora atiriri thina waku hari ukinyite ri no woneke na mataro makwaririo tukauga wako ni uguteithika na mataro ri ukage hau ukaheo mataro kuri ungi tukuona atiriri kwi one of the treatment twitaga detoxification ri ni ugathie thibitari thiku mugwanja ukarutwo na dawa ukarutwo njohi iyo kana dawa icio tondu hindi ya twika addicted ri thakame yaku ikoragwo ihurite wako ni njohi ihurite njohi ni rutagwo ni ruwe ikurutwo na kuheo dawa tondu waikara thiku cigana no tanyuite ri ni gathitima ni kuhurwo ni gathitima ya thire taki maiga gathitima ni ya njohi endu hindi ya njohi itagwo ndu ni mauga ni marahurwo ni gathitima gathitima ni ya njohi akanya gatharagi ngeta gwika na no ikurage no ikurage actually ni medical emergency kogwo ri evaluate ri ni tukuona atiriri mundu uyu hari addiction yake kinyite ri ndangikara tari na njohi kogwo ni aguthie thibitari tukumutuma ko ni tumurifa Mbagathi athie thiko mugwanja medically eco detoxification ashoke tuoni atiriri after detoxification ri ni tugaga athie 3 months athie 3 months rehab au rehab ri ashoke gwitu haria outpatient edere na mataro no kugugu ni kuriha wako ni Mbagathi ri kwina ni turera andu itu atiriri ni tugateie NHIF tondu turona atiriri ni rata wako ni tamathari wako ni rehab yo ri wena NHIF ri no 500 muthenya kogwo ri ona haria hena utungata wa tuhuri haria ona ithu turerwa atiri ni twirutire maundu ta ma NHIF tugate NHIF niguo hindire tungimifatara ri ikahota guka gututeithia andu aria mahuthagira taru wagira wacera wakangethera njira maikazi ni ahuthagira baki na kubel hindiria ena stress no addiction na kubel gwenda kuga andu ingi matimio tondu gaikagio haha na mbere twahuthiraga ni community imwe ya no reure ni ukite kuri ithwe igoka stage igoka estate ni na kubel mauga ni tobacco no yekwo uthuthuria ri ti tobacco theri makoragwo mekite heroin magekira cocaine kogwo wahuthira ri ugaikara nu makoragwo makaigite hau karutagwo kanini arafu ndungiri ha magekiraga ri he mikiha mingi muno tondu kwi ndawa na imwe tuheanaga ugekira hau igathie direct mwiri kogwo na uri aramihuthira ri irathie igatake effects na ihenya muno imwe ne ndio na ikihuthira baki magekira kiromo-ini icio no ima affect tondu mekuona ni ingi muno ni Sam Young B igenda kuga horo wa baki ni njui especially gutindagi guhoro wa ruru ritu tondu nio maraigwa ruthiomi ruru ritu na ndiriria na kea muno twakorire maguka maitu magihuthira baki no baki ria turanywa tha iciri ti baki ria manyuaga ni baki yongereirwo indo ingi na ona baki yo enyikari baki tuga ni indo imwe iria ikoragwo na mathara maingi muno tondu na bemwe wekira hau kanwa-ini ri iriaga kiniki igathukia magego igacoka igaikuruka ikaria mumero igathi mahuri
igacoka ikaingira mikiha-ini ikanyiha tondu riu kuma ngoro ri mikiha thiage nyihite nginya kuguru igathie karia tumikiha tu koguo thakame ikaga gucera ikaria mahuri koguo gakora atiriri baki ino iramuthukia mwiri wothe actually baki ithukagia ta hakuhi mwiri wothe haya mudogera gira tamurie kana ni kuri ndawa egucagio ta thigara tondu tauni nyonaga makigucie hana mututu uye kundu gitagwo ruai akicetagwo Daniel Murigi egucagio ta thigara ekugucio ta thigara no uria gwikite na maundu maria mareka ri ni uria ndauga makongerera indo wako ni hero-ini iyo ri igekirwo bangi kana igekirwo thigara-ini igacoka igekirwo ndawa icio niguo yongerere hai yo makimitaga hai nigetha woyo biu na ikaikare kamwira ugethete ya hiji wengi Njoroge tungiku ndiroria ni riu ni aretagwo Elizabeth na tamuria tungimuona atia na maibure na thina ucio uyu ni mundu wetwo Elizabeth wajira mundu angikuona atia ni oke haria Ngara Health Center haha hakuhi na Kuhurana Woma ni Park Road ni Park Road gwishia Kuhurana ni oraithi Park Road haure ni ukuona gifao kinene muno kiandikitwo Ngara Methadone Clinic no ka haure ni tukumwelezea wako ni thina wa heroin ri ni tukumurifa kuri facility ya citaga drop in center na ni akuona uteithio kamundo akarajira getagwo riri toka mwana ka wairimu mimi nataka kujua vile naweza fanya niwachane na pombe na bangi nioke wako ena Nairobi ri nioke Ngaira haria Kenya Poli na ni agucemania na mutaaramu na ni aguteithika tondu tugaga atiriri umuthe tugubatie gurora the 12 step undu uria munene hari addiction ri ni kwamba gwitikira ndiri na hinya na ni ndetikira atiriri ndawa ino ri njohi ino ri ni thukitie muturire wakwa na ndingihota kwihota ndingihota nie mwene no nginya ndeithio yaria matendaga gwitikira ena addiction taru kona mundu ni munyui njohi ona muthia nake ona ngone kirafu kana na handu ukona munyire uri aranyua ri mande nginya Sunday turakira no amwira kaundu gaka munyire wako ti mwega ri ndaretikira mundu tocika gwatia ungirora taru namya tukiugaga haria tu urigitani twendaga gutumira evidence ungirora na research iria cikitwo ri aria mathia rehab ri gacunjĩ kia 60 mirongo ĩtandatũ ri ni aria mabocagwo magubocwo itha ni family mamwire atiriri na ingi matwaragwo na mohetwo ni agubocwo what we call coerce agabocwo agathie haya angi makwandikirwo ni urio mwandikite wira akamwandiki wira ati no nginya wone uteithio wakondu kuona uteithio wa munywire waku ri huthuri wa ndawa ri wira ni ugutigithio koguo ri ti mundu wothe kuga atiriri ni ndakinya mwisho ni ndirenda uteithio kuri aria wako ni family wako ni wira magafocwo magathie makona uteithio thengi muno makinya ma 12 no turi maririria muthenya wa drugs ukoragwo ri uriko ukoragwo kuri June tugutwita mweri wa gatandatu mweri tariki 26 niguo tukoragwo na muthenya wa thi wa gutumira njohi na ndawa cia kurebia ndio makinya mamwe 12 ahora utiri ruhane ho mundu ajagia na mundu imaga thina-ini ciake kama ndirero ni kuinge tuturenge mathaa maitu ni mo ndikuria igere tu ciurio igere ni ma igere kimwe ndagitari geitheka NHF ndegwa wa migweta na andu ngine makikayaga makuga nerenda gutiga no ndari na mbeca na njira nguhi muno NHF irateithia atia gutiga no njende kuga undu wa mbere atiriri twina gikeno tondu kuma hindi iria mutongoria president witu Mwai wa Uhuru etikirire kuga atiriri tondu ungirora maundu maingi utwarithia wa bururi ri uthiaga na bill gwitikirika na kuma hindi iria ekirire kiroria kiuga atiriri unyui wa njohi na addiction ni murimu koguo nayo NHIF ri ikimekira tari murimu uri ongi wothe uri ungirigitwo koguo ukirigitwo malaria na NHIF ri ukirigitwo sukari ri ukirigitwo gutengera thakame ri utumiri wa ndawa na utumiri wa njohi ugateithikira NHIF ni rateithiriria hau ngia keri Njoroge no nyua njohi aca nie ni nyuaga ya mwana na tukumenywa ica ikuhi ndina gathina uri nyua ya mwana ena gathina dikuga na thina tondu ariri turaririria uhoro wa addiction tondu addiction ri ni hari okinyite
dogi karotari no ino ya kunywa rimwe kwa mweri rimwe kwa mwaka tumetaga social drinkers social na kwa mundu go Friday athi anywe cuba igiri ainuke ucio ndari na thina no twakinya ni addiction ri ruto kauga ni murimu ugakora igira kirafuri ni kuhatwara rucini kama uge mudoria tiri ati ni gucagia bangi no timono bangi no jiru kweli fagi daugire atiriri fagi igira tombo nikamugwetare torani nenitaga maguta-ini endete maguta muno na ito tikio tombo wi maguta maingi muno koguo ri thaici ringi ndirira kenyite ri kururumuka ri no ethie githukagia tombo o ikingiraga tombo-ini koguo na hindi akauga atige ri no ikare miaka iganona ikarurumuka thengi muno ndagitari Stella ni weka muno ndu wao kana gututariria na ni mutugeria githomithia andu tondu horo wa ndawa cia kurevia ma ni thukitie micii thengi muno etagwo ndagitari Stella wa Ruingi ni wakigwa haro ngimukora kuria Ngara agiguthomithia maundu maingi muno megie uhoro wa kuhurana na njohi undu mwe na ndawa cia kurevia na naguo mweri 23 wa June kana wetandatũ ni ukoraga ni muthenya wa kuhurana kana muthenya uria wigitwo thi keheri thi yothe kaiga muthenya keheri wa kuhurana thina ni manithina uragi andu aingi muno nginya ringi tugacemania mitambo-ini ndagojoraga wagithire kaigutigire kama gwa Beatrice Hengude kuongerera undu ungi ni mahitia tidia thayo na thina mbere na kwirorera Inooro TV jetagwo kama wa Keng'ethe. Asante sana. Asante. Thank you. Hiyo ni mzuri.